Madam we mwega. Ndi mwega. Uhoro waku? Mwega biũ. We nawe wĩtagwo? Njĩtagwo Naomi Nyokabi wa Njoroge. Wa Njoroge. Rĩu rĩ, we nawe wĩira waku hana ta ũcio. Na nĩ nyenda Jesũ. Jesũ nĩ mũrata wakwa. Tondũ wĩira hana ũguo rĩ, ũngĩuga ona niĩ hana ta ũcio. Ngai arogocwo. Nĩ ũndũ wa ithaa. Rĩu rĩ, we ũrutaga wĩra ũrĩkũ mũndũ gwĩtwo Wambui? Nĩ nyendagia hoka, ndĩhoka Nairobi, na nyendagia matunda, kana nyendagia macungwa, matunda yaina matunda yothe. Matunda ma mĩthemba yothe. Na ndĩ mũira wa ũhoro ũcio, tondũ nĩ ndĩramarĩire. Wanjĩkĩrĩire kĩ? Nduramuci na macungwa. Na macungwa. Rĩu na ngĩcokia ngatho. Amen. Haya. Rĩu mwarĩ wa ithe witũ nake ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Na ndĩrĩa mũhũri biacara wa Nairobi ĩno. No thaa ici ndĩ mũthurwa nyendagia nguo. Wendagia nguo. Rĩu mam ndĩrenda gũkũrũnga. Rĩu ndũgacoka kuga wehũka. Ũkoiga atĩrĩrĩ. Wĩ mũhũri biacara mũnene mũno mũciĩ wa Nairobi, ne arĩa maikaraga magĩthamaga kũringana na harĩa mbeca iregeire. Rĩu nduka ĩtagwo mobile shop. Yaha gũkorwo rĩngĩ haha twarĩ hetagwo Njogu-inĩ. Wahota gwĩciria ningĩ harĩa handũ hetagwo ningĩ mũbangano kũringana na ũrĩa mbia iroka. Alright, na nĩ njũĩ nĩ ũkĩhotete gũkerera twana twaku. Amen. Ngereire mwarĩro-inĩ ũcio. Ona hĩndĩ ĩyo mwana wakwa akĩũra ndarĩ o mwarĩro-inĩ ũcio. Ona tũtirĩ tũrakinya kũu. Rĩu koguo ũrete ciana na mwarĩro. Ona niĩ he hĩndĩ ndakĩrĩ o wa mwarĩro. Twakoragwo harĩa Ngirogoni, mũharũrũko-inĩ wa harĩa Coast Bus. Twĩna mũthuri ũgwĩtwo Bernard Kĩmani. Na mũndũ na brother yake etagwo Gathũkia. Haya, he mũndũ ũngĩ wetagwo Mũrũngĩ Ndabũrana na Karanja. Na mũndũ wetagwo Maina wa Gacoco endagio burana. Andũ aingĩ. Na nĩ kũrĩ angĩ magĩcokire magĩthiĩ mũthurwa a mũgo mwarimũ acio. Rĩu rwĩmbo rwa-inĩ rwatĩ gũtirĩ mũrĩ ũtakĩ rũthĩa. Rĩu rĩtanjĩte rĩrĩ. Werĩ we wa ciana cigana? Ndĩ wa ciana 6. Twambĩrĩria wa mbere. Samuel Gucu. Gucu. Wa kerĩ? David Mwaura. Mwaura. Wa gatatũ? Anthony Kamindo. Anthony Kamindo. Wa kana? Wanjiru. Jane Wanjiru. 5. Wa gatano? Samuel Gucu. Peter Disu. Peter Disu. Ona ndĩ mũgwanja. Mũgwanja? Ina mbere ithathatũ. Francis Karanja. Francis Karanja. Karanja. Joseph Raima. Joseph Raima. Raima rĩu nĩ rĩakũ rĩu? Ĩrĩ mũrũ wa matũ. Rĩu tondũ tũgũkinyĩtie na wanjĩra he tũngĩ warĩ. He tũngĩ rĩu warĩ? Aca, ndirĩ na ũngĩ rĩu. We mũrata? He tũngĩ ariganĩrwo? Aca ndarĩ na irwo tũngĩ.